Mwaka uyu ni mwaka uri na utigani munene sekta-ini ya mathomo ukiriganithia na uria ari mutugo mwaka-ini mihituku amu arutwo megwika kigeranio gia KCPE mweri uyu mugaru na hau kabere kuria kigeranio giki gikagwo muthia-ini wa mwaka. Ona kuri uguo aciari ni maugite matiri na guoya o wothe wa ciana ciao gwika wega kigeranio giki amu ni makoretwo makimahe mahinda mega ma guthoma na makanyihirio mawira micii-ini. Ni twihaririirie nyundu wa kigeranio giki kiroka kia class 8 na nigetha ciana citu cikahota guhetuka wega. Uguo ni tumahaririirie na indo ciothe kindu giothe kingikorwo gigibatarikana turahoya o muthenya ucio kinye ni tondu ni tumahaririirie wega. Na tutiri na undu ungi tungikorwo tukiuga no tuge ni thengiu. Turamahe mweke wa gwika revision ni tondu rucini ni marokira magathoma. Maya maritio mwena wa Icagaki maragwa kuri MCA wa gicigo giki Charles Ng'ang'a kana Icagaki 1 atinda mihango-ini ya kuhe arutwo a kirathi gia kana na mikebe o ndu mwena kumuhe irio iria megukorwo makiria thiku iria megukorwo magika kigeranio. Ni twihaririirie wega tondu ta wakwa reke huthira wakwa Meriani ni ekaga study wega ndi mwiraga okire muno tondu hati kindu kingi ingimuhe tiga githomo ikugo ndirona ni megwika wega 18 twinayo tondu tuthiite na mbere kumokiria muno iku ni undu wa ihinda ri maraikarite nja ritirari riega muno no kahinda kau turaheirwo tukorwo me thukuru na tukorwo nao ri Ngai ni atuteithitie kumateithiriria mwena wigie githomo. Kuringana na Icagaki augite gitumi kia aheane hari kunyitirira ciana ni gutigirira ni makorwo kombo-ini wa njohi na dawa cia kurebia iria ihandite meri matura-ini maya. Kuria muthenya wa muthe thiine wa thukuru ciothe cia wodi ino ndathi na mbere na gustuga na gucine material cia gwika igerio ta geometrical set, pencil, rubber na kumatuga na bia kana irio iria makorwo makira hindi ya gwika igerio tukimenya ati wega gutie kindu kingi mwana angirutari kuri aciari ngundu ni ciathire ngundu ria twino ndaikeno guo ni ya githomo matura mama maitu kwi hindi marakinyite handu makorwo maratongoria na uhoro wa njohi uhoro wa bangi no ndaikeno ture tucenjie matura maya na gu transform matura maya ni maime njohi ni maime bangi-ini matuike me matura ma githomo. Undu ria wina bata muno ni ati ciana ici turakorwo tugiciariria na turakorwo cirinde na tugaciumiriria na tukamera ati thukuru akorwo ni uria mekuingira kwa mwana gwikakirio wega etwa Alliance Girls kana etwa Alliance Boys kana etwa Mangu kana etwa Murang'a High kana etwa Icagaki Boys othe gutie mwana ono moka hituka atuike ni guthie day secondary school tukumunyitirira nginya form 4 na most cases athie nginya university kaba tugerie gwethera nginya na konero no rwa help no gutie mwana witu ugucoka kurira na ugucoka kurira guku gutu matura-ini ni ahitukire na tuike no urithia guteka mai haria nja na tariu thukuru iria turikite gutuga tumete Itara tugathie Kenjiro-ini tugathie Githuya tugathie Icagaki tugathie Kikomora tugathie St Patrick Wairuri Gathunguri thukuru ciothe nginya Mungu-ini na Mumo ciothe turikite gutuga ni tukureciria twarikia uguo tukocoka tuthiuruka ningi ringi mwana marikia ni undu wa kuria kunyitaga ciana na gucimotivate tugaikara thi tugakorwo ni turagia na arimu tukagia tari kahabo karimu guikara thi na guteithia ciana na kwira ciana matigetigire arimu na aciari metikire kunyitana na ciana muno niguo mwana witu ndagatuke ni kurira tukiuga ni future leader arocio mari thuna citu ni turenda makorwo makirehe ndege guko twana kundu kugiga andu mathiana matege twana na andu angi marathi na makari manene kuguo niguo turaiga ona uku gwitu ni kugucenjia na tukinyitanira niguo tu transform githomo. Handu-ini ha Gikuyu TV njitagwo Wanjeri wa Kariuki.